Waki wa barabara ya Mau Mau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma nĩguo ũtũmĩte aikari a matũũra mamwe makorwo matarĩ na maĩ kwa ihinda thutha wa mĩberethi gũthũkangio nĩ tũragita tũrĩa tũrenja barabara. Kũringana na Ephantus Kamau ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩrĩa ĩheanaga motungata ma maĩ gũkũ nĩyo Kawasco, ũthũkangia wa mĩberethi ĩno nĩ wamatwarire hathara. Na contractor araheana commitment atĩ mathukuru marĩa mothe makwenda maĩ e ready kũmahe maĩ na mboca. Koguo no njũrie mathukuru marĩa mana thĩna ũcio matũhũrĩre thimũ nĩgetha na ithuĩ twarie na contractor tuone ũrĩa angĩmakinyĩria maĩ kaira arĩkĩtie. Na kuona nginya cukuru imwe, mathibitarĩ na taũni nene itikoretwo na maĩ, mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya maĩ Joseph Wairagũ nĩ arĩkĩtie gũtũma mainjinia kuma rũhonge rwa Athi nĩguo manyitanĩre na Kawasco gũtigĩrĩra maĩ nĩ macoka. Short term measure, ithuĩ ta Athi Water nĩ tũkĩte ground na nĩ tũrehete contractor erĩ arĩa makũnyitithania mĩberethi very soon nĩguo andũ mathiĩ na mbere na kũnyua maĩ mbere ya bara ĩrĩkĩte na mũcaina ũrĩa ũraka kũrĩa rũgongo akorwo acokie mĩberethi ĩrĩa athũkangĩtie. Mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano akiuga he bata ene kandarathi arĩa marutaga wĩra wa tabarĩra cia thirikari gũikaraga thĩ mbere ya mambĩrĩirie nĩguo kũrigĩrĩria mathĩna ta maya me Kangema. No nĩngwĩra andũ a Kangema matuĩke etereri o ũguo twetereire nĩgetha maĩ makĩingĩre macio rĩu mĩberethi ĩraripĩo nĩ ĩripĩtwo ĩrokire ĩra hwaĩ nĩ maragĩrĩirwo gũka no ningĩ ĩrakorwo ĩna tĩri mambĩrĩria kũ flow magĩkinya gatagatĩ mũtaro marakorwo ningĩ kwĩna tĩri koguo rĩu nĩ nĩ mambĩrĩirie kũrĩkia nĩ makũrĩkia na kiumia gĩkĩ ngwĩciria nĩ tũgũkorwo na maĩ Ngai ateithia. Kuma maĩ maya more, aikari makoretwo magĩtaha maĩ njũĩ-inĩ itiganĩte na angĩ kũgũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.